Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Merry Christmas, Merry Christmas kuma Rwĩga rwa Mana. Gĩkĩ nĩ kĩhinda gĩa thigũkũ ya Christmas, nĩ mambura ma thigũkũ. Nĩ ndĩramenya bara ciyũrĩte andũ makĩinũka, ĩĩ, nacio mbũri no gũkaya irakaya na ngũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa cikĩũragirwo nĩgetha andũ marĩe. Ngai angĩrogocwo. Nĩ kĩhinda gĩa thigũkũ. Na thigũkũ yũkaga mũthia wa mwaka nĩgetha ĩtũririkanie ũrĩa Ngai atũrĩithĩtie, atũtongoretie, na maũndũ maingĩ mũno marĩa atwĩkĩire mwaka ũcio wathiĩ gũthira. Ndiũĩ kana nĩ wonete Ngai, ndiũĩ kana nĩ wonete wega wa Ngai na ũtugi wake ũrĩ hamwe nawe. Nĩ wonete Ngai agĩgũtongoria mwaka ũcio wĩ wothe kana ũrarigwo ekũ na ndimuonete? Thigũkũ ya Christmas nĩ tũkoragwo na ũhoro wa gũcokia ngatho. Ngoro citũ cikoragwo ciyũrĩrĩire tũgĩtarania mawĩko marĩa mothe Ngai atwĩkĩire kiumia mwaka ũcio wĩ wothe, maũndũ marĩa tũgereire, hatĩka tũrarĩ nacio na Ngai aratũhatũra, mbara tũrarũire na Ngai aratũhotanĩra. Ĩĩ na no tuge ta mwandĩki wa Thaburi ũrĩa woigire atĩ, tiga Ngai ararĩ mwena witũ, mwaka ũcio wĩ wothe tũtingĩakinya hau tũkinyĩte. Tiga Ngai aratũhatũrire rĩrĩa ũhoro wa magoti ũrokĩte na ũkaingĩha, makongerereka, mũtũrĩre ũkaritũha, indo ikagĩa goro, ĩĩ mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Na tiga Ngai aratũteithirie tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Ũguo no tũgĩe na ũhoro wa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ Christmas na ngatho. Na wiki ĩno yothe tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩiyũria ngoro citũ na ngatho kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ. Nĩ ndĩramenya, ĩĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũng'ung'ue, ĩĩ tũrakare, twambĩrĩrie kũnegena, no ithuĩ tũkũ focus na gũcokeria ngatho tondũ nĩ tũramenya nĩ guoko kwa Ngai, nĩ ũtugi wake na tha ciake itũtongoretie tũgakinya hau twĩke atĩa? Hau tũkinyĩte. Ndũmĩrĩri ya mũraika kũrĩ arĩithi a mbũri-rĩ, yarĩ atĩ Christmas nĩ kahinda ga gũcokia ngatho, nĩ kahinda ga gĩkeno. Na nĩkĩo wonaga ũiyũrĩte gĩkeno kĩa mũthemba, nĩ kũrĩ kĩoyoyo kĩnyitaga andũ hĩndĩ ya Christmas ũkarigwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Tondũ mũraika erire arĩithi a mbũri ciugo ici, thĩinĩ ibuku rĩa Luka igĩrĩ kuma mwena wa kanana maandĩko maraiga atĩrĩ, na kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikara mĩgũnda-inĩ maikarĩtie mahiũ mao ũtukũ. Mũraika wa Mwathani akĩmoimĩrĩra, naguo riri wa Mwathani ũkĩmatherera hau maarĩ, nao makĩnyitwo nĩ guoya. Ĩĩ. No mũraika ũcio akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, ndamũrehere ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene, ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Christmas. Mũraika ambire kũmera tigai gwĩtigĩra. Na nĩ raithi ona ũkĩrĩa thigũkũ ona andũ makuona ona angĩkorwo hihi nĩ ũroneka ta ũra celebrate nĩ kũrĩ maũndũ magwĩkĩrĩte guoya. Nĩ ũraigua wĩna kaguoya, wĩna guoya tondũ nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu school fees na gĩthomo nĩ kĩrahingũrwo rĩ, ĩkuma kũ? Rĩu January na nĩ twaingĩra rĩ, na igua mweri ũcio ũreka wĩ mũmũ rĩ, ũgũthiĩ atĩa? Nĩ kũrĩ hihi maũndũ maheaga andũ guoya. Rĩu wĩra rĩ, na nĩguo wakorwo kũritũhĩte rĩ, January atĩa? Nĩ macio nĩ maũndũ marĩa maheaga andũ guoya. No ndũmĩrĩri ya mũraika ya mbere yarĩ, tiga gwĩtigĩra. Ndamũrehere ũhoro mwega ũrĩa ũgatuĩka wa gĩkeno kĩnene kũrĩ andũ othe. My brother, my sister, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩtĩkĩrĩtie ũhe ngoro yaku guoya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakwagithia toro? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũcakaya? Ngai aratwĩra ndũgetigĩre, tiga guoya. Ndakũrehe ũhoro mwega tondũ Christmas ĩtũrehagĩra ũhoro mwega atĩ Ngai nĩ okĩte na agakorwo arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Atĩ Ngai ndatũmbire nĩgetha tũgiginyane thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ aika. Ngai atũmbire nĩgetha tũteithagie. Ngai ndatũmbire nĩgetha tũgakinya handũ tũkarigwo Mwathani nĩ tũgũtobora kana nĩ atĩa. Aca, atũmbire tũtwaranage nake. My brother na my sister, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakwagithia thayũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũratũma ngoro yaku ĩiname? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakinya handũ ũkarigwo Mwathani narĩ korwo wandeithia haha? Ngai arakwĩra tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra, ndakũrehe ũhoro mwega ũgũtũma ũiyũrwo nĩ gĩkeno. Ũguo Christmas yagĩrĩirwo gũka kahinda ga gĩkeno. For once, ambia ũriganĩrwo nĩ maũndũ macio makũgiaga. Neana mathĩna maku kũrĩ Mwathani tondũ nĩ akũrũmbũyagia. Na nĩgetha ũrĩe thigũkũ na ũ celebrate na wone ũhokeku wa Ngai ũgĩkũhingũrĩra mĩrango, wone Ngai ũrĩa wakũririkanire thĩinĩ wa ũhũthũ waku Na agĩtuĩka wa gũgũteithia. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna guoya. Ndũkareke ngoro ĩiname, ndũkareke mũtwe ũiname, ndũgakorwo wĩna ũhoro wa gwĩtigĩra. Ngai ũrĩa wakũrũmbũirie hĩndĩ ya Christmas agĩkũhe Jesu nĩgetha acokie ngwatanĩro yake nawe rĩ, maandĩko moragia, angĩkorwo nĩ atũheire Jesu rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩ atangĩtũhe hamwe nake? Amen. Tiga guoya. Merry Christmas. No celebrate. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Christmas tũririkanaga ũrĩa wokire na ũgĩtuĩka ũmwe witũ, ũgĩũka gũtũhatũra na ũgĩũka gũtũteithia. Na tokorwo my brother na my sister arĩa marathikĩrĩria nĩ kũrĩ maũndũ maramagia, Mwathani, tuĩka wa kũmateithia, mehererie guoya, ũmahe season ĩno ya gĩkeno nĩgetha ma celebrate na mamenye atĩ guoko kũrĩa kwamatongoria na gũkĩmakinyia hau kũmakinyĩtie no gũkũmateithia na no gũthiĩ na mbere ũkĩmeka wega na ũkĩmatugaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesu, tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa support yaku. Wĩ kĩrathimo. Merry Christmas kuma Rwĩga rwa Mana. No ririkane ũrĩa mũraika araiga, tiga guoya, ah, tiga guoya. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrahĩtũkĩra, gũtoria tũrĩ atoria na makĩria atoria thĩinĩ wa kĩ wa Kristo Jesu. Thengi nĩ gũthikĩrĩria na message ciaku, ona thengi nĩ ũndũ wa kũgayana message ĩno na kũu nja ituĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Rathimo nĩ Ngai. Thengi mũno. Hello, great and wonderful people. My name is Charles, and this is Charles.